Rĩu ithe wa keki na kaba rĩ resort cianyu nĩ ciarĩkia kuma na nĩ mwĩharĩirie nĩ twĩharĩirie nĩkĩ mũrĩhana ta mũrĩa maku reke ngwĩre ndagĩtarĩ mũndũ arĩ gũka bandũ ta aba rĩ nĩiguaga ena ngunyĩrĩri ona tũkwĩranaga atĩrĩrĩ na my friend aba tå rarĩ tuå kä ira tå rä ana atä tå gå ka må thä atä må thä tå tä na guoya nä tå kwä rara atä rä atä ti icio tå gå cioa tå bamo rä nä oä nginya må tumia wakwa nä ndä moä nä arata hakwa na nä tå thiaga naho kanitha resort nä ciarikia kuma no hena gathina kanini hena gathina kanini tondu kindu kä gå thoma resort kabere ä yo nä yo ä tagwo negative ä yo nä negative no thiä na mbere na kwä menyerera nä negative nä kindu ä yo maå ndå nä no maingä wakwa gå tirä kathina mbamba kiki ciaku nä ciothe haha ndagä tarä ä ruga positive ta ndomä raba ä ruga atä akorwo ä no nä negative rä nä heo nä positive ngai rä u ni ngue rä u ni njä kä rwo ithandå kå ngai mwathani horera hanini kabere wä menyerere må no å thiä na mbere na kwä menyerera tondå nä ngwä menyerera na nä nguo hoya mwathani andä thiä kwä menyerera nä tondå maå ndå nä maingä thiå må no kä maita rä ake rä mani nä å kwamba tå hanini ngaiä na ithe wa kiki na å kä gä e na må thenya mwega atä rä rä kå bandå må ndå angä thiä kabinda orera ithe wa kiki tanjä ra atä rä rä å ranjä ra mborere ndå ä kithä ndånyandä kä re marwa aba nokabå ra mä bå ri igana rä tano atä ni ndä positive niä ngai mwathani ithe wa kiki ndagä tarä ngwenda wambe å menye å ndå å mwe å ngä korwo nä watuä ka contracted na virus cia HIV rä nä kå rä ndawa må ndå anjagä rä ria kå nyua na ndawa icio å ngä nyua å rå mä rä ire å rä a ngå kwä ra rä nä å gå tå ra na ona gå tirä må ndå arä menyaga kana wä må rwaru teka atä rä rä ndä na kaburoti kebau nä ndawa ä rä kå ndä ngä nyua mbone onakorwo nä ya mirioni cigana njä ra ä rä a ya mbere ya gå survive kumania na hau nä gwä tä kä ra kå nyua ndawa ciaku on time nä getha må rimå ndå gakå hote na njä ra nä nyingä iria ingä tå ma å korwo nä watuä kire contracted kaä ngo magä å kaga bana ndå ä kaä na ndä amwonire agä å ka mwathani ithe wa kiki nä ngä kue ndå rakua ndå ngä kua nä ngå kwandä kä ra ndawa iria gå thiäinä reke ngwä re thä na wakwa ona å rä a må nene nä atä rä rä må tumia wakwa rä u kwamba kå igua ndä na må kingo rä na rä u nä njuä nä aramenya onake enaguo rä rä u ekå njere nä ndä månganä ire nä agå ka athimwo na no må tå ranie we wä naguo nake atarä nä kå rä ndawa ngå må he okorwo ndarä anyuage na ndå ngä må he ndå ngä må gwatia arabu ona njä ra nä nyingä rä ngä tå ma å korwo nä wagä ire må rimå rä u ndäkå ria atä rä rä kana nä arä kana ndarä rä nyina akiki gå tä kå ndå kå ngä angä ona må rimå umä te ekuga noni tondå ndä atå raga njä raga ndä må maraya ithe wa kiki nä å rona
karoda ta gaka ndemetwo haha gaka no uhutie nawe ukorwo na karoda kangi na ngoro nie korwo ndi murwaru nawe ni warwara koguo to maundu mautu maku manja magituma icio no story ya sio yo ni ndagitari na riu ri kikiwa ko no ngimwira nyina kikiwa kwa ono ngimwira ati no kumena karonda kana ki uyo ni ngoma ya mundu kenyinuke ndogothio uguo ni ngukwandikira dawa na ni uguthie na ni ukuheo na ni ngwenda muke na nyina wa kiki nigetha onake utanjira atiriri tawa icio ni sio njiguaga inyua inyuago na thaburi ya ngai mwathani eni mingi riu utamba unjire atiriri ka ni kubitie wa bitie abia yakwa ndiregwe ri njega na ndogetikire gutuika ati tondu ni wamenya we murwaru ucokethe ungenywa dawa ciaku wega afya yaku ni gucoka thi kani kyo ndirakororaga ngai acha ithe ndwarite homa thikuinĩ ona ni wega twamenya o tha ici murimu utana kuhota uguo makĩnjĩra ndĩ mũrwaru mũkingo tacokera risoti ciakwa icingĩ ciuma njega makĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩrĩu atĩa anga ndĩ mũrwaru ndĩ positive ndũĩ nĩ ũrĩ itherũ rĩngĩ mũno ithe wakiki we na wereke ngwĩre niĩ no ngũragire kwanza rĩu ũndete nĩ mũkingo na ndũraga o mũciĩ niĩ na wĩira wa mũne atĩrĩrĩ nyina ngiki niĩ ndiĩ ndathiĩ na mũtumia ono mũrimũ ũcio ũbetwo nĩ cikũ wa kĩthendũ kana kũiwa wa nyakwea ngai mbere yakwa ndiĩ ndeciria ũhoro wa mũtumia ũngĩ rĩu mũndũ nĩ gũkua egũkua ndagĩtarĩ anjĩra rĩu rĩ tũthiĩ nawe ũkathimo woneke kana wĩ naguo reke ngorwo naguo ngũkũraga niĩ ũrecia niĩ nĩ gũkena ngenete amu no tabi wakũraga niĩ ũkenjũke ũnjũrage na mĩrimũ niĩ rĩu ndagĩtarĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ kũngĩkĩkorwo kũbana atĩa niĩ ndĩ mũthuri wa mama kiki na dali yeye we uranjira we ni negative na niĩ ni positive na tũtũrĩte nake atũra ũmaraya rĩ acoke are andebere gĩtango aba rĩ niĩ rĩu mama kikirĩ ndũkĩmwĩre mũndũ nĩ akĩgĩaga ndagĩaga maũndũ to nginya makorwo marĩ sexually transmitted atie kũnegena atogĩcono no atarebete nyina kiki horera mũirĩtu no ũkorwo na nĩ handũ kaĩ kũrĩ handũ hihi wanakorwo nĩ warescuire andũ ta accident-inĩ mũndũ mũrũme ta mũriũ okaga thaa cigana nĩguo kiugo kĩu aranjĩ ta mũmaraya ndakwĩra okaga ũtukũ agoka ngamũria atĩ ũthire angawĩra ngawĩra kaĩ wĩra ũcio kaĩ wĩra ũcio ka nginya akorwo kũu akoragwo nĩkuo aragĩrĩire rĩu rĩ mũndũ nĩ agĩkue nyina wakiki nĩ ũkuona haha ndemetwo haha ingĩkorwo ndĩ mũrwaru nawe ũhutie na wĩna kĩronda onawe no ũrware nĩ agĩtonyie kĩronda kĩrĩa agwatirwo tondũ rĩrĩ ũboro wa ironda atĩrĩrĩ ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ tigana ũboro wa ironda mũno mũno rĩ kanyamũ gaka kagwatagio bau aca ĩyo toyo njĩra ĩrĩa atĩnyuagwo na soda kana cai ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũguo akia mungu ndĩrenda kwama na mũtumia nja ni mũtumia wakwa atũrĩte been faithful na mũtumia wakwa rĩu gũkĩte kĩũndũ ta gĩkĩ atĩ rĩu nĩ nyue matawa na ndĩo koma akĩũkia kuona atĩ kaba ndĩngĩ akĩthire ngakĩmenyaga atĩrĩrĩ rĩu at least nĩ ngĩthiĩte tiũ tinda ũgĩcekebia bau nyina kiki nĩ kũrĩ ndawa iria ngũkũhe iria igũtũma ndũkatuĩke no agĩa mũrimũ takinyia bau tũtinge riski wage kũnyua ndawa ona ndirenda ndawa tondũ ona ndĩmũbati onae kaiyũ rĩu ũrenda kũnjokia barĩa arĩ hĩhĩ mũrimũ wake nĩ tũraũmenyire tene na we nĩ ũrĩ na immune system very strong na nĩkĩo ũtarĩ ũratuĩka wa kũgĩo nĩ mũrimũ ũcio na tiĩ kũngĩthinĩka ciugo ici arathinĩka tarĩ boya aranjĩrire atĩ ona ndĩngĩkua ndirĩ na bainda
Niki. Ndawa kiki ndugetikire gucoka thi. Ndugetikire kaundu kau gatumi ucoke thi. Ando ni ingi muno nja guku nja ando ni ingi muno arwaru. Na ndungimenya they are very strong. Bora ni wanywa ndawa ciaku on time na kenya na kiki ni anywa ciake on time cia kugiririria ndakarware. Gutire mundu ona urimenya. We ni ungituma mamenye wacoka thi. Watu modo shoku affecti hakirine ni ugucoka thi. No reke njitikie atiriri tari point ina koma. I'm stressed. Ni abataire ni kubuta butagia thani. Mutingegea murimu tondu ni ahutia thani. Koguo ndugathi kumuhe ati thani yake na gikombe gike. Eh si yake de sigete ba unga kse ngasi yethiro ke na karatathi kaniro. Ni nakikiwe kwa uwo ni ugutuma muthuri waku agi nginya ne depression na murimu ni ukumuhota na ihenya. Ndathiaga kwire kugara. Reule victim are niyo nina kikine godo he muduru akugete yo ah utadira tiriri we ona koro ni we ungeigwa ati murume gwe etwaliriria akarwara nina kikigwe twana tuciaragwo kagiciarwo gakagia murimu eri na ndakanika ni wega ginyagaga kinya miaka ginya eite kogu muduru uyu waku ndugakwe ngoro niwe tondu ni arwarira haha agutorathi kunyingi muno bora ni anywa dawa ciake mahinda maria magireire na we ni anywa dawa ciaku nigetha nduka tuke wa kugio ni mai ndi andu kibeo dawa tuinuke dawa ici mutirie ndagirio urakindiga kai kugiuka nyiki nyina kikina na kiki holena Ithe wa kiki
No, I'm going to go to the house. Yeah, I guess you mean it. I'm not a guitar, you better. Aye. Kidded with Wauki or see a mine is okay or mine. Or I met two meal with the kid or what they know to kill it by your old code. Eh, little quarrier. Eh, talk at the man and go quitter. Eh, so did the guitar. I'm very sorry. No, do a mistake here happened. The results nisha to get tampered with. So she get to kana. Na niki wodera uga mo dekere muno no do a mahiti amau. Kwa bili hatia. Na leo ulenda ule abotiye tiga gutengera ibenyera mundu mu wa muthuri ni kwengea lenda unjire atiriri kanogitwire atiriri uruga atia disoti sia tukanali sia tukandiri atia ore drama ni shari ne tadu kavere no akorwa heiro ciaku yo kiheo ciake Ushogia kiheo shio. Tia kuwalia na angere kano. Fatuwele ole kuwa dhiri. Nuna menye pala mudu wali. Nero ni direda tu confirm. Ulenda kugate. Risoti ili asialesia kabele. Ikebeo ide wakiki. Kugate kabele nwe wali mudu wali. No, neguho yaga. I take full responsibility ya udushio. Na neguho ya gatu shokele results ishio legi. Ne tuwe samples shia nyulege. Nige that to confirm. Na mode kile muno na ihetia tali ulitiko hapene legi. Na negufu watela results ishio ginya hali ya kuwabiliri ya kuwaya rabu. Nige that make sure mwa heo results ilia ifatie. Nino juge iso okero. I'm going to go to the house. Dutu na resort ile ifatie. Na pole shia kwa ginya kuma kule administration. We are very sorry. Nidu wa mistake yo ya happen ile. Na degesho kira legi. Please, mo receive apologies shiao. Na leo resort shito ihanata uu. Iza hakiki. Na leo ndesia viyo isi yore uka anoku mbele. Shia mareke di mudo mbele. Iza hakiki. We negative. Dole muluwalu. Nurame nyole ole kankolo ya kwa nika na joke. Juke ya ba hundi nagi. Nyamuiche ni mwano na wega. Lizoti shishia loluo ni ado atatu. Tuashidi mama itamatato na shia loluo ni ado atatu. Negedha tumohe the accurate. Ni sorry mwono ni udua mistake yoyo ya hape ni tahobele. Lukire tekaja mkiji tiga wako kaya aliga wako. Mkai. Niwe deko magani, dola ga ona jikara ga taitari kwa.
Nego da leo ukome. Laka kuthie juu, laka no thie juu die kiro burimu. Oge thayo na utorekere muno nie na management ya uku ni turahoya turekere tondu a mistake yo na gukwagithia toro na thayo. Niwe, this is bad. Turahoya turekere muno. Kabere. We be positive. Gai mwathani. No shoti guo mwisho. Otawe ya togete hao bere ine. Otawe ya delete idha wakiki. No shoti guo mwisho. No kukwa mwodo hako kukwa. Do kukwa. Todo lele. Mukingo yule. Umete ko. Mie dwele de mwodo lome. Mwikirele ku. Itirite mwisi wako. Otole da uyete, toginya koro waru walire, nyo doa mau do mau, maku maja. No koro, ni hado tu, wahutanili na modo, wina mulimoshio. Nina kiki, I'm very sorry, onawe, we muru walu. Ate, we. Nore na virus, shahesha hivi. Aruta kuna nadara kiri na Kai uraki garulira mundu kithe nduranjirite ni njega niguo dauga resort ici twa confirm maita matatu na she confirm one adu atatu kithe nduranjirite she never very accurate wadutaku ile wakiki kai nia no corona twikite contracted na mundu wali na mulimo mwathani no ni gweda mumenye ucio tivu mwisho ne kai ne kore na dawa iria iteithagia mwathani ungienda ngwike ati uri wega no gukuriba wanjika ona mai drabe ya gode ari bota ngwibe ya nginya mwana turinge kia makenge otogu aringire ithe wa kikingai ei dawa ici mudu agutura kunywa matuko I mothe kira No gishini ole shia gira. Gira. Nina waki. Gira. Na ukirele. Koma. Leo dia kuria te. Lima leo kukoto urari. Rala na kou. Urake mori yaki wana mori ingiraki. Dawa isi shigini ole shia gire ire. Niogoto ura. Na kutite modo kamenya kawe mworo alu na omu ilire. Kai mwadha nika. Na keitha waki ki ni akwa beredi ili igoto ma. Da kumi ya mori mo. Ewoi kai. Wadhiri hati. Hey, Negueda mwe. Kikuracho kigua ni mwako. Hey. Nide ngete kiate njina kikiwe. Na umboe mwera. Forgive me. Leuke ule ne atiriri. Wele. Urale ile na ikonobia. Kaiduke elebedi mwelebedi ya manewe mwere. Oranji oragi ate kana nyuete na sai. Seitani na wakire ngoro ine yakwa ri wakinjira ngo misiti na ndi uri akwendete. Hi una mi na kupenda haki. Oranji na gata de kuitu. Ona koni ndi ruga no ngo mora thini kagireni. Gitamani ki agarukana. Ri watumire kabarere ni anji de ne wa mutu made mwariri. Anjaririe sori. Nito athire tu ikarathe bandu mukamini ona ndiamenyira kwathire. Kethiero njingi ate. Riu ngome ane atuma andu are. He. Ogwo nigwo ni anjika. No ninyo mwanjika guo. Please. Jigwira. Ona Bible yugo agutire kindu kingikingituma. Uthuri na mutumia watigare tigothania. Kithe nduratharirie we. Oh my God, oh my Jesus Christ, Jesus, oh my God. Shekele kakutakatakatuku. Shekikituku kakakutukatakataka. Jesus, Master. The body of Christ have been destroyed by these log pastors, Father, in the mighty name of Jesus Christ. I rebuke them in the mighty name of Jesus Christ. Kuna kapurot nikonako hapo. Okay. Ako haki nitauza. Fanya hivyo. And do it very fast. Otherwise, yes. Unajua, akiendelea hivyo, ataanza hata kufanya mambo mabaya kwa nyumba yako. Eh? Eh.
He can even kill. Sio ni ubemi. Ya nyumba yangu. Ya, wacha tuombe. Lakini usisahau hiyo begu. Hiyo ni mpo, hata nikiomba na wewe hapa, usisahau sasa. Wewe enda. Naenda kupatiana hiyo. Enda. Enda uze mara moja tu. But let me tell you. Naye atanipata. Thank you, Father, in the mighty name of Jesus Christ. Umekuja. Baba Kiki. Nakuulizaje wewe? Unaweza niibisha aje kwa pasta wangu? Mchungaji. Unataka kuniambia aje? That's an evil altar. Oh dear, huyo. Jesus Christ! What? Baba Kiki ni nini? Mama Kiki! Let's go! Wapi? Jesus! Twende Mama Kiki! Sasa uki misbehave hivyo nitakuwa naenda kanisa wapi? That altar is evil. Umeona nini si kuona? I can tell a good altar and a bad one. Do you know the kind of miracles that our pastor does? You're talking of miracles. Miracles. Oh God, Jesus, Master, Jesus, Master. You Christians, the evil altar can produce miracles. The light altar, the Holy Spirit altar can do the same. You've never ashamed me like you've done today. It's not all miracles that comes from God. And I pray, Father, in the mighty name of Jesus Christ, for God to open you Christians. To open your minds, open your hearts, open your spirits to know the right altars to attend. You are possessed.